Mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ya anake aya erĩ ĩrakoretwo ĩgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune, andũ a wendi mwega na ataaramu wa kũhũra ndibũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa ĩkorirwo ĩgĩtirihwo thutha wa mwĩrĩ wa kerĩ kuonekana na gũthamĩrio nyũmba ya kũiga nguo ya injinia mwena ũcio wa Kinangobu. Mbeũ njĩthĩ ĩngĩ kuma mwena ũyũ wa Kinangobu makoretwo makĩingĩra mũtitũ-inĩ ũyũ na kũnyitanĩra na agendi kuma nja wa bũrũri nĩguo kwĩyonera ũgemu wa mũtitũ ũyũ, na kuona gũtikoragwo na ataaramu kana tour guide. Aingĩ nĩ makoretwo magĩte mĩoyo yao na makĩria ndururumo-inĩ cia maĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ ona ica ikuhĩ rĩrĩa rĩrĩgĩte mwaka mũthiru noho hakĩgwĩte ũrĩa ũngĩ wĩrĩgĩte kũrutwo. Rĩu twĩna kĩmako kĩnene mũno, tũgakĩrigwo kana haha no hagĩe rĩngĩ na gũkĩirigĩrwo kaũndũ, na kana no hakĩgĩe na thigari iria ingĩikaraga haha, ũndũ ageni aya moka gũcera marĩũkaga makerwo haha hatirĩ gũkĩra, makerorera ndemu, makerorera kĩrurumo gĩkĩ makagĩa na tũgĩe na ũgitĩri. Rĩrĩa andũ aya matua gũka gũkũ tũkagĩa na ũgitĩri, andũ acio magakorwo mena guidement njega. Arabu kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũthaka mũno, nĩ kũrabatara kũgĩe na mĩkawa, nĩ kũndũ kwĩna mĩrangi, nĩ kũndũ kwĩna cliff. Ũgĩkĩona tũngĩhoya Ngai na ngani thirikari ĩtwĩcirie gũkorwo na curious, gũkorwo kũhingũrĩrwo atarii na gũkorwo kwĩna maũndũ mega, ũndũ andũ marĩceraga kũndũ gũkũ. Mũingĩ mwena ũyũ ũrĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gwaka barabara iria cingĩrĩte mũtitũ-inĩ ũyũ, na oho gwetha aigithia rũhonge-inĩ rwa mĩkawa nĩguo mũingĩ na thirikari monage kĩgĩna kĩingĩ kumana na ũgendi. Mũno mũno nĩ gũkaga ageni rĩngĩ kuma mũno, pengine kuma nginya Nairobi na maona kũndũ kũngĩ kũingĩ, mokaga kũhoreria meciria mao. Mostly weekends nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno gũkũ, na nĩtũkenaga tondũ rĩu korwo matũthondekere, tondũ anga nĩ barabara ĩno ya kũingĩra kuma Njabi-inĩ gũka nginya gũkũ nĩ very very rough, na tũrigagwo mũno tondũ andũ nĩ monaga mbeca, atarii acio nĩ matigaga mbeca gũkũ, no barabara ĩno nĩ very very rough. Rĩu tũngĩhoya mĩũkĩre ya gũkũ nĩ ĩkoragwo ĩ mĩũru na andũ acio matigaga mbeca. Ithuĩ aikari a gũkũ no tũhoe makorwo magĩtũteithĩrĩria nginya gũthondeka bara ĩyo, atarii magakĩhota gũka gũkũ. Mbeca iria tourist mokaga nacio nĩ citeithagia kaunti ciothe ya Nyandarua na Kiambu, no atarii matiũkaga ũguo marĩ aingĩ na ndururumo nĩ gũkoragwo, no kĩrĩa tũngĩenda nĩ atarii mokage me available every time. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.